Mweri umwe thutha wa President Donald Trump kuoya wathani, bũrũri wa Kenya nĩ gatagati-inĩ ka mabũrũri ma gĩtaro kĩa Afrika marĩa mambĩrĩirie kũigua ũritũ wĩgiĩ gũcenjia kwa maũndũ. Unyihu wa mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ ĩrĩa ĩheanagwo nĩ thirikari nĩ ũmwe wa thĩna ũrĩa ũgũmĩire namba nene, na kũringana na arĩa twaranĩirie nao, kũrĩ na ũhotekeku wa kwambatĩra kwa ũgwatania wa mũrimũ wa mũkingo, kuona arĩa mehokaga ũteithio wa mĩbira ĩno matirĩ na ũhoti wa kũmĩgũra. Because now the reality is, with the shortage of condoms, sex has become expensive and usherati pia imekuwa expensive. Sasa ni jukumu lako kama individual to choose what you want for your life. Do you want to live, or do you want STDs, or what do you want? Condom tatu is 100 bob, which is very expensive for most of the youths who are unemployed and wenye wanataka kufanya mapenzi hapa nje. So I think it will contribute to spread of STIs. Icera ritũ thukuru-inĩ itiganĩte cia university tũrakora dispenser iria ihũthĩkaga kũiga mĩbira ya condom ĩrĩ ũtheri, wĩra mũiganu wa atĩ ona arutwo nĩ mambĩrĩirie kũigua ũritũ wa watho mwerũ wa Trump, na ona thukuru imwe ta university wa Daystar tũrakora ona dispenser gũtikoragwo. Ngĩenda condoms icio irehwo na indo iria ingĩ ingĩteithia ciana icio nĩgetha ikinyanĩrie mĩaka ya ũgima wao. Twina miaka 50 kuma tuge wiyathi na ni twagukorwo twibangite ta bururi tuhote kumenya uria tuguthondeka maundu maitu na to nginya hindi ciothe gutura tuteithagio tondu twahirwo independence ri twahirwo independence tutihota kwi depend maundu ma tutako depend economically. Riboti ya rũhonge rwa ndari ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ yonanĩtie andũ milioni 1.4 nĩo marĩ na virus cia mũrimũ wa mũkingo, na kũringana na mũingĩ nĩ atĩ namba ĩno no yambatĩre angĩkorwo bũrũri wa Kenya ndũgũtacukia makinya ma naihenya ma gũtangĩkĩra thĩna ũyũ. The kits are available in our market and soon they will be ready even in the chemist. KEMSA has procured over 300,000 kits which will be made available in our local pharmacies. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.